Wĩkũigua nyĩmbo icio ũkamenya twĩna mũini ũcio ũinĩte nyĩmbo icio gũkũ thĩinĩ wa studio, etagwo Paul Waiganjo. Na ndĩrona nginya nĩ mwanjĩtie gũtũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega ũkĩnjĩra ta rĩu ũngĩra njĩra Njoro sasa, please say hi to Paul Waiganjo, mwĩre andathimaga mũno na ndakanaime kwa Ngai. He is a minister of the gospel of true God. Ngai amũtheremie biũ. Njĩtagwo Favor Njoki. Nĩ kũrĩa kũrĩtagwo kĩa mathore. Geithĩka mũno Favor, na ngeithi ciaku nĩ ciakinya kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo. Waiganjo, kũhana atĩa? Yes, my brother. Gũtirĩ na kaũru. Mũno rũcinĩ. Ndĩ mwega, ndĩ mũkenu. Na rĩu ndikĩrĩ gũkũ. Ĩni. Karibu sana. Thank you. Gĩtũmi kĩa ngwĩte rĩ na nginya twarĩrĩrie na nĩkĩo ndĩrakũragia kana nĩkũhota kwarĩrĩria ndeto ĩno rĩ, nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa maraina nĩ ethĩ tawe. Gospel rĩu nĩ ĩthiĩte kũrĩ andũ anini. By the way, andũ maroya ũini wanyu atĩa na njĩra ĩhana atĩa? Andũ Kũrĩ andũ mamũkĩrĩte na njĩra njega mũno na nĩngwenda kũmacokeria ngatho mũno. Ah, tondũ nĩ matũteithĩtie na tiga nĩ eroreri na arata na endia nyĩmbo citũ tũtingĩkinyĩte hau tũkĩrĩ. Ĩ, nĩ matigire gũkwĩra mũhanene na referee mwenyewe? Matũraga ũguo na ũhoro ũcio nĩndĩrenda ũrorwo. By the way, rĩu nĩ serious. Tene ndona tarĩ ithako. No rĩu nĩndĩraigua ndĩna ũndũ ingĩenda gwĩka wa kũhakikisha kũrĩ andũ atĩ tiguo. Tondũ Kĩmani tũkĩmenyanire gũkũ kwa Inooro. Ah, tũkĩrĩ agima oro ũguo. Yes. Karibu sana. Na Asante. na rĩrĩ, na andũ ethĩ aingĩ arĩa maraina rĩ, marehokia mwĩhoko wao wothe wĩ wũini-inĩ. Atĩ angĩhĩtia rwĩmbo rwake rũrege kwendio kana kwendia kana rũrege kũgũrwo nĩ athĩna. Nĩ mũraria mũrĩ ta aini ũrĩa mũngĩkũria mũrĩ, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ ethĩ na inyuĩ rũciũ tũkarora. It is true. Nĩguo ũhoro ũcio wĩkuo na nĩngeneire Ngai mũno, Njoroge, tondũ na rĩu Ngai nĩ akĩrehete kĩndũ gĩtagwo andũ kũgĩa na gũtaũkwo kwa meciria. Kũina ndũngĩina kuma Monday nginya Monday. Nĩ kũrĩ thikũ iria mũndũ akĩinaga. Ta rĩu niĩ ngĩkorwo ngĩina o Sunday kanitha-inĩ. Ũguo rĩu niĩ kuma Monday nginya Saturday ndĩna maũndũ mangĩ ndĩ involved namo. Ma biacara. Ma biacara. Tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngĩkorwo ngĩruta kuma rũcinĩ and up to the evening. Na ningĩ aini nĩ metĩkĩrĩte mũno na makanyitana ikundi ikundi, kona angĩ mena sacco na angĩ mena maũndũ mangĩ mareka nĩgetha mahote tu kwĩteithia o ene. Ũguo kwĩna maũndũ mangĩ aini thikũ ici Ngai nĩ ateithĩtie mareka, maramahe ũtũũro mwegega gũkĩra hihi wĩini. Ĩĩ, tondũ tondũ ta rĩu rĩ, nĩwona wĩna rĩtwa na rĩtwa rĩ no nginya ũrĩhũthĩre kĩ ũndũ ũngĩ rĩngĩkũhe mbeca. Ngai agakũhe favor ya ũini, That is no rĩu it. favor ĩyo he ũndũ ũngĩ mũndũ angĩmĩhũthĩra. Nĩguo ũrenda gũtwĩra. Ah, nĩngwenda kuga atĩrĩ, Njoroge, na nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ah, ta rĩu niĩ rĩ, biacara ĩrĩa ndutaga rĩ, andũ mangĩũka makorane niĩ rĩ, nĩ makenaga mũno tondũ nĩ magĩaga na ũhoro wa kũigua nĩ maranjĩhoka, then magakena mũno tondũ mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ endete nyĩmbo ciaku. Na ningĩ mũndũ ũkũina nyĩmbo cia Ngai rĩ, mũndũ ũcio nĩ kĩambĩrĩria kĩa atĩ mũndũ ũcio nĩ etigĩrĩte Ngai na ũndũ ũrĩa areka nĩ aramin ma ya ũhoro ũcio. Kũrĩ andũ angĩ makĩrĩ mbere yaku, ta rĩu ndĩrirwo nĩ wendagia mũgũnda. Nĩguo. Kũrĩ andũ angĩ me mbere yaku mahũthĩrĩte rĩtwa rĩa Ngai, makahũthĩra magakorwo monanĩtie kwĩhokeka atĩ ona tuka tũkona nginya wĩra ũrĩa mararuta, That is magacoka it. magatũ disappoint. Nĩkĩ kĩraria kĩngĩ Njoroge, mũndũ mwena wa mũru rĩ, gospel? Mũndũ mũru akoragwo arĩ mũru ona akehitha nginya kanitha-inĩ. Tũrathire kanitha ĩngĩ na mũtumia wakwa, tũrĩaga ithuĩ tũtirĩ na ũhoro, ĩtĩtwo ngahunjie tũragĩthiĩ. Tũkiuma kũu kanitha-inĩ na andũ manyitĩtwo nĩ roho na gũkahonoka andũ arĩa ndahunjia mahonoka mũno. Mũtumia wakwa arainũkire atarĩ thimũ ĩiyĩtwo o kũu kanitha-inĩ. Ũguo kwĩ andũ angĩ makoragwo marĩ aganu thĩinĩ wa kũndũ tu, tondũ o kũndũ kũrĩa Ngai akĩrĩ na ngoma nĩ okaga mũno. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mehananagia matirĩ kũndũ mathiaga. Ĩ, andũ arĩa mehananagia, Njoroge rĩ, gũtirĩ kũndũ mathiaga, tondũ kĩndũ kĩrĩa original nĩkĩo gĩtũraga. No photocopy, gathimũ gaka gakwa akorwo nĩ gabĩka gatingĩnina wiki 2, but if it's original nĩ gũtũra tene tene. Ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoretwo marĩ magĩthũkia rĩtwa kana magĩthũkia ũhoro wa Ngai nĩ tondũ wa mĩkĩre yao ya maũndũ ĩrĩa ĩtagĩrĩire, andũ acio rĩ, nĩ ũkũmamenya na gũtirĩ kũndũ mathiaga, tũtikĩmonaga o gũkũ. Ĩni. Na njoke njũrie atĩrĩrĩ, andũ andũ arĩa andũ aingĩ marĩ ethĩ rĩ, na aini rĩ, mararora tu launch. Launch nĩcio cingĩmahe mbeca. Nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩngĩ andũ aya aini aya nini, tondũ mekuona nĩ aingĩ mũno na tũgũkorwo na aini angĩ haha megũkorwo mabangĩte igongona Thengiũ rũciũ? Nĩ kĩũria kĩu, Njoroge, tondũ aini nĩ ngoretwo ngĩgeria kũma-guide mũno. Ah, angĩ makahũragĩra thimũ na mũini ona ũgĩtwarithia ngari rĩ, kana mũndũ wothe ũratũigua rĩ, ndũkone ngĩtwarithia gakari kana mũndũ ũngĩ o wothe we ũteng'erere ũkaine atĩ tondũ nĩ ũkũgĩa ngari. Aca, Njoroge, kĩu tikĩo gĩtũmi. Na niĩ ndakwĩra, niĩ kuma Monday nginya Saturday niĩ ngoretwo real estate-inĩ for more than 5 years. Ũguo niĩ ngoragwo ngĩendia mĩgũnda. Ona ũkĩina no ũrendia Ona mĩgũnda. Ngĩina no ngoragwo ngĩendia mĩgũnda up to date. Ona ndĩrona thimũ na message ikĩingĩha. Ũguo niĩ ngoragwo ngĩendia mĩgũnda na no ngoragwo ngĩina. Ũguo wĩini rĩ, na nĩngwenda kwĩra andũ mũno, Njoroge, tondũ nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wa ma. Tiga kwamba gũtua wĩini, na mũno mostly wĩini wa gospel, atĩ nĩ commercial kana nĩ biacara, tondũ nĩ ũgũthĩna mũno na nĩ ũgũthiĩ na iratũ ikĩrĩ thiru na nĩkĩo Nĩragwo mũtheru Paũlũ arĩ akandaga njũa gwĩtagwo Yes, gũkanda. that is it. Ĩni ona arĩ mũhunjia wa ũhoro wa ma rĩ. Mũndũ ũcio nĩ arutaga mawĩra mangĩ, na nĩ ngeneire Ngai mũno, tondũ rĩrĩ, ona hunjia ingĩ wonaga gũkũ twĩna wona nene, kũrĩ mawĩra mangĩ marutaga. Koguo nĩ wega rĩrĩ, mũini we gũka na intention, tondũ wona Waiganjo bara na gakari, wĩcirie atĩ nĩ ũini ũtũmĩte Njoroge, nĩ ũgũthĩna mũno. Na nĩ wega wĩtĩkĩre ũruta mawĩra mangĩ, tondũ kĩrĩ na opportunity na wĩna hinya. No ningĩ Ngai akĩrĩ mwega ĩ, tondũ rĩrĩ, mũndũ egũkĩgĩa na rĩtwa rĩ, andũ nĩ makĩmwĩhoga, as we are saying, na andũ nĩ agĩa na opportunities cia gũkorwo maũndũ-inĩ, tondũ tiga nĩ rĩtwa rĩu ngĩkĩrĩ kwa Inooro kweri. Nĩguo. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Anne wa Solidarity nĩ ũkĩmũĩ ũcio? Nĩ ndĩmũĩ nũ? Yes, nĩ ndĩmũĩ mũno. Tũmwĩtaga mũkũri. Yes, ĩno ndarakinyandĩkĩra. Anne, geithĩka mũno ndona ndona wĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ. Hena rwĩmbo rwerũ ũrarutire. Nĩguo. Rũretwo atĩa? Rwĩtagwo Mwathani Nĩ Ngwenda. Tũinĩte na my brother wĩtagwo James Wanyoike, ndarĩ Kenya, e Rũraya. Rwĩtagwo Mwathani Nĩ Ngwenda Njikarage Nawe Mahinda Mothe. Njoroge, hĩndĩ ĩrĩa ngũina rĩ, nĩ nyendete kũina rwĩmbo rũrathiĩ direct kũrĩ Ngai, tondũ niĩ nyĩmbo ciakwa iria nyinaga, nyendaga ikorwo cia gũthathaiya Ngai, na nĩkĩo ndutaga mawĩra mangĩ, tondũ rĩrĩ, ciakwa itirainĩra andũ. Niĩ ndũkaigua ngĩinĩra Uhuru anga na Raila na Kibaki. Aca. Ĩhĩ. Ona Niĩ ti ciakwa nĩ mbeca cia Ngai. iratũma ũine. Aca, niĩ ndinaga nĩ tondũ wa mbeca. Nyinaga tondũ Ngai ndiekĩrire ũtungata ũcio thĩinĩ wakwa na akĩhe gĩtũmi, na nĩ akanjũria matukũ wa mũrigĩrĩrio nĩkĩ ndekire na kĩheo kĩrĩa aheire. He kanda ya njĩra atĩrĩrĩ, ĩtagwo mũheani ũhoro. Yendete ũhoro wa kiugo mũno. Ĩkoragwo kũrĩa Naikuru. Yandĩka tu kiugo kĩmwe, "I love that man." Thank you, nĩ ngũnyiha mũno. Haya, ndĩrenda DJ atwĩkĩre rwĩmbo rũu nĩgetha tũrĩkie nawe, tondũ twĩna andũ angĩ maroka haha. Na he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, how is the boy doing? Kahĩĩ kahana My atĩa? son is doing good. Ngai Njoroge nĩ ahurũkagia mũndũ, na Ngai andũ arĩa endete nĩ amageragĩria werũ-inĩ, tondũ agereire werũ-inĩ Warĩ warĩ kũũru. mũritũ mũno. Ah, meciria makwa makĩhana ta mangĩgagaya na ngoma akaheherera mũno, no tondũ Ngai nĩ mũrata wakwa mũno rĩ, na akĩnjĩra ndakandigana, thiaga nake rĩ. Ephraim is even walking as we are speaking. Mwana ũcio wakwa athiaga kũu ihenya rĩrĩa rĩtarĩ rĩoneka. Na No nĩwe wanjirie atĩ ũndũngaga. tuonire gathuguma ũkĩmenya nĩ niĩ. Ĩĩ, ndonire mwana ũcio nĩ athuguma, angĩkenera Ngai. Na nĩngwenda gũcokera kiugo kĩu, gũthuguma ti biology na ti kawaida. Andũ mamenye ũhoro ũcio. Ĩĩ, mũndũ nĩ aciaragwo ategũthuguma, no Ngai akĩrĩ mwega, nĩ tondũ Ngai nĩ ekire ũndũ wangegirie mũno na ũgĩtũma ndĩmwenda, ndĩmũkuhĩrĩrie mũno. Yes. Ĩĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa gũcokia ngatho hihi rũmaina na Rwĩmbo rũu rĩ, no kũigua tu ngoro yakwa ĩiguaga tu no nyende kũinĩra Ngai. Ndona ũrĩa Ngai anjĩka, ngĩra my brother nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega, ngĩmwenda tũine rwĩmbo rwa Ngai ruga atĩ, "Mwathani, nĩ ngwenda njikarage harĩ we, meciria makwa na ngoro ciothe itũre ikũrũmagĩrĩra mahinda marĩa mothe ngũtũra thĩ." Nĩguo ndĩrenda tũrĩkie nawe. He mũndũ aranjũria, "Please njũrĩria kĩũria. Hey bro, geithia Wĩganjo mũno, nĩ mũrata wakwa mũno." Niĩ nĩ Teacher Patrick, Yes. Na mũrie kana nĩ atigĩtie mũgũnda. No nyende ĩyo rĩu ndangĩcokeria harĩ no ũmũheire namba. Yes. Ĩĩ, by the way, nĩ Tũhe nĩ wega namba. mũno tondũ wa kĩũria kĩu gĩa Teacher Patrick, tondũ niĩ ngĩrĩ hihi mũbiathara, na nĩ wega ĩ ngĩkĩre andũ, tondũ ngoragwo ngĩkĩendia mĩgũnda, no nĩgetha tũmenyane mũno makĩria rĩ, na maũndũ marĩa ũgũkĩenda twarĩrĩrie rĩ, nĩ ngwenda heane namba, tondũ tondũ mũgũnda ndwendagio ũguo ta mbũri. Mũgũnda ti kĩndũ kĩendagio oro ũguo. Ndũngĩuga atĩ atĩ ũrendia mũgũnda haha no That nginya is athiĩ it. athuthurie na No amenye nginya mũndũ kĩrĩa kũrĩa. athuthurie na akĩmenye due diligence, agĩke maũndũ marĩa mothe mabataire. No mũgũnda ĩkĩrĩ ho na wĩhokeku nĩ ũtũteithĩtie, na nĩ tũkĩendeire andũ na magakena na makĩrĩ na mawĩira. Na rĩu tondũ mwarimũ nĩ arenda gũkĩmenya, mwarimũ Patrick nĩ arenda kũmenya ũhoro wa mĩgũnda rĩ, no kũhũra ekũhũra, kana mũndũ ũrĩa hihi wothe angĩkorwo akĩrorera. Tũhe namba ĩyo. Ndiũĩ, namba yakwa rĩ, ĩrĩa ũkũhũra thaa ici nĩ 0721 077 077, 0721 077 077. Andũ aingĩ mũno nĩ makwendete, you are true worshipper. Nĩ mũndũ you. gwĩtwo Steve kuma kũndũ gwĩtagwo Meru. Mambo Thank you. Njoro, Thank fans you. kutoka Nyeri, anasema leo nampenda sana, ambia mwimbaji wa leo nampenda sana sana. Thank you Sana mũno. sana. Thank you. Njoroge, ngeithiria mũini ũcio we, na nĩ thengiũ mũno nĩ kwaria ndeto ĩyo ya mũini ũcio ũrendithia arĩa angĩ manyitane. Tondũ andũ aingĩ, mũndũ araruta rwĩmbo ageciria atĩ nĩ ekũgĩa rĩtwa, akaga rĩtwa na akaga mbeca, na nĩ ahũthĩrie mbeca ciake, agatũra na thĩna. Nĩ mũndũ mwĩthĩ, ningĩ agacoka thĩna-inĩ, akoria, "Kaĩ Ngai wĩkũ?" Nĩguo. Nĩkĩo wonaga mũini mũnene ta rĩu njemanagia nao rĩu, nĩ wega gũkĩaria. Wonage mũini wainaga twĩ ciana, no mũini ũcio nginya kĩratũ gĩake nĩ kĩinamu. Na rĩu ũhoro ũcio nĩguo tũrahũra naguo. Na nĩkĩo Ona kĩũria tũracokera gũkwĩra ũinĩre Ngai kana arainĩra Ngai, ũkarigwo karĩ Ngai ũrĩkũ ũkarigwo ũyũ. nĩkĩ. Na nĩkĩo wĩiguaga aini rĩngĩ nĩ mambagĩrĩria wega mũno, Njoroge. Mũndũ akambĩrĩria nyĩmbo ciake ciakoragwo irĩ njega, no along the way ũkaigua nĩ ambia kũinĩra maũndũ mangĩ ma mĩkebe na mĩtũngi na maũndũ marĩa mangĩ, akauma ũhoro-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ aregire kũruta wĩra ũngĩ ũngĩtũma tu agĩe na ũndũ wa kũhota kwĩikaria we mwene. Thank you. Nĩ ũndũ wa mathaa maitũ rĩ, reke tũrĩkĩrie hau, ũtũinĩre rwĩmbo rũrũ rwa, reke DJ atwĩkĩre rwĩmbo rũu. Wanjĩra mũinĩte na Wanyoike. Tũinĩte na my brother James Wanyoike. Yes. Na Wanyoike wanjĩra athiĩte US. Ĩĩ, thaa ici Wanyoike ĩhĩ e UK, e London. Ĩĩ. Yes. Ah, reke ũtũinĩre hanini nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na Ngai wa muoyo akũrathime na ũgĩe na weekend njega. Ngai arathime Inooro mũno. Nĩ rĩa goro. Asante sana. Ĩni. Ĩĩ, nĩ tũracokereria, niĩ ndĩracokereria ndithiĩte mũndũ ũrĩa wathiĩ nĩ Waiganjo. Ngũcokereria na Eunice Njeri na Evelyn Wanjirũ tũkĩrora kĩndũ kĩretwo praise atmosphere. Praise atmosphere nĩ kũgoca, nĩ kĩrĩera gĩa kũgoca gĩgakorwo kũrĩa Cita mũthenya wa rũciũ na kĩrũgamĩrĩrwo nĩ Royal Media. Nĩ tũracokereria thĩ ya kahinda gatarĩ kũraya, no twambe tũigue rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Waiganjo na Wanyoike. Wanjĩra rũretwo? Mwathani nĩ ngwenda njikarage Haya, hakuhĩ tũinĩre o hanini tũigue. Yes. Haya.